Tetoragi gatheti-inĩ thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ mũthenya wa gatatu nĩ mweri 20 mweri-inĩ wa gatano tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo rĩ tũkahatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 how state can lower fuel prices. Gathĩti nĩ gũtarĩria ratarĩria ũrĩa thirikari ĩngĩka nĩgetha mathogora ma betũrũ ĩno nĩ betũrũ ĩkaĩtie andũ mũno ũrĩa thirikari ĩngĩka nĩgetha thogora ũyũ ũcoke thĩ. No gathĩti nĩ ratarĩria ĩkoiga mathĩna marĩa mothe twĩnamo marehetwo nĩ magoti manene marĩa magathĩkĩtwo betũrũ-inĩ. Rita ĩmwe ya betũrũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gathĩti nĩ ratarĩria ĩno nĩ rita ĩkoragwo na magoti makĩria ma 12 magoti tofauti 12. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũrĩa Iran ona gũtuĩka no kĩrehete thĩna munene bũrũri-inĩ wa Kenya ũrehetwo nĩ magoti tondũ ĩno nĩ thirikari ĩkoragwo na wendi wa kũgathĩkĩra andũ magoti. Koguo gathĩti nĩ ĩroiga maũndũ maya megiĩ magoti hihi no makorwo makĩmũrĩkwo. Gathĩti ya People Daily onayo noguo ĩrauga ĩroiga how state's appetite for taxes created for crisis. Gathĩti ĩno ĩroiga thĩna ũrĩa wothe twĩnaguo wa maguta bũrũri-inĩ wa Kenya bei ĩno tũrathiĩ na mbere na kuona ĩrĩ igũrũ. Kĩũndũ gĩkĩ kĩrakaiya Kenya. Maũndũ maya matirehetwo nĩ thĩna ũngĩ, thĩna nĩ magoti manene marĩa magathĩkĩtwo betũrũ-inĩ. Ndakorwo ndaiga rita ĩmwe ya betũrũ ĩna magoti makĩria ma 10 na maya nĩ magoti ona marĩa mokire makĩongererwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Magoti marĩa magathĩkĩirwo betũrũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gathĩti ĩno nĩ ĩroiga actually na gathĩti wege ya Daily Nation nĩ ĩroiga atĩ ithuĩ amwe rĩa tũgathĩkĩirwo magoti marĩa maingĩ mũno thĩinĩ wa betũrũ. Andũ arĩa magĩtarwo magathĩkĩirwo magoti marĩa manene na maingĩ mũno thĩinĩ wa betũrũ Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri macio. Gathĩti ya The Standard, gathĩti ĩrĩa ĩraria ũhoro wa a walking nation. Andũ nĩ makorwo na ciagago, andũ nĩ mathĩnĩka hĩndĩ ĩno gũkoretwo na mĩgomo ĩno ya ũkui wa mũingĩ kahinda-inĩ gacio kauga thikũ igĩrĩ. Gĩthomo gĩtinathio, biacara nyingĩ itinahingũrwo na biacara nyingĩ nĩ iracokire kũgĩa na hathara. No gathĩti ĩno ĩroiga a Kenya magĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩka magĩthiaga magũrũ nĩgetha monekane megũkinya ibarũa-inĩ. President ũrĩa mathurire president ũrĩa wamerĩte aroka kũmaũra mũrigo we ararĩ ndege-inĩ na ti ndege ya kawaida, ĩno nĩ ndege ya goro. Actually reke nyambĩrĩrie na rũgano rũrũ rwa page 1 gathĩti-inĩ ĩno ya The Standard na tũrĩ o hau no ndĩrenda gũkũririka Standard nyambĩtie na rũgano rwa page 1. President William Ruto nĩ mũndũ mwendi maica ma igũrũ na gũtirĩ ũndũ ũngĩmũgiria gũikara maica maya ma goro na maica maya ma mbeca nyingĩ. Ona Kenya hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna marĩa maratũma moige mbutatho arige gwatĩtio nĩ mũtego, we President William Ruto ndarenda kũmenya na ndaratigithia maica make manene na maica ma ũhũthĩri wa mamirioni ma mbeca. Bũrũri wothe nĩ ũrarũgamĩte kahinda ga thikũ igĩrĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mũgomo wa ũkui wa mũingĩ, biacara ciothe nĩ irahingĩtwo na gĩthĩna gĩkĩ bado ti atĩ nĩ gĩthirĩte tondũ wa Kenya no marakaya tondũ mathogora maya ma maguta marĩ o igũrũ. Na ona thaa ici ũguo nĩ kũrĩ andũ marakaya na ona kũratuĩka andũ aingĩ nĩ marakaya makoiga ũrĩa mabiacara mao marorete kũharagana. Hĩndĩ ĩno kũrarĩ na maandamano kũrakinyĩra handũ nginya borithi mararatha andũ na maroraga. No macio mothe gathĩti ĩno rĩga ti maũndũ ma kũinainia President William Ruto ona kana maũndũ ma gũtũma atigithie ũhũthĩri wake wa mbeca gũtarĩ gĩthimi. Ũyũ nĩ president ũhũthagĩra mbeca ta mbeca irathimwo na kiro. President andũ ake arĩa erĩte atĩ nĩoĩ thĩna wao, ameraga nĩ njũĩ thĩna wanyu koguo kai mũhe kura na mwahe kura maũndũ macio mothe nĩ ngarũmbũiya. Andũ aya erĩte ũguo magĩthiĩ magũrũ na magĩkayaga makiugaga atĩ nĩ gũthinĩkana marathinĩkana, ona angĩ magacoka kuga atĩ he indo matarahota kũgũra nĩ ũndũ wa ngarama nene ya maũndũ marĩa ya mathogora marĩa ma indo iria maragũraga, na arĩa angĩ makiugaga ũhoro wa ngarama nene ya ũhũri wa biacara, na arĩa angĩ makĩrĩra nĩ ũndũ wa thogora wa irio kwambatĩra. We president no kũmbũka arobũkaga na ndege ĩmwe ya iria ciĩ goro mũno thĩinĩ wa thĩ. President William Ruto arobũka na private jet ya gũkomborwo mamirioni ma mbeca oro ithaa. Rĩrĩa atarobũka, President William Ruto akoragwo agĩthiĩ na Mercedes Benz iria ciumaga milioni magana. Reke ngũhende tweno wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gathĩti ĩno rĩga gũtirĩ ũndũ ũrona ũmwe ũkoragwo hana tarĩ kĩgiria kũrĩ President William Ruto ũrĩa wendete finer things in life. Ati President William Ruto endete maica na agacoka akenda indo cia goro na gũtirĩ kĩndũ onaga gĩa kũmũgiria gũkorwo agĩikara maica ta maya. Ona mathĩna na makaya ma mũingĩ wa bũrũri wa Kenya gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kũgiria president athiĩ na mbere na gũikara maica maya ma mbeca nyingĩ. Nĩkĩo president ona bũrũri wake ũrĩa atongoragio ũgĩthiĩ na mbere na gũkaya nĩ ũrĩa mathĩna makorirwo maingĩhĩte, we nĩ hĩndĩ arobũka na ndege ĩmwe ya iria ciĩ goro mũno thĩinĩ wa thĩ.
Akenya igene guthirikana mathinikanite aingi matirona irio cia kuria ona no ko turathikiririo ni andu maharikia gukira matana ria kindu marairi oguo makiri ma andu angi nao kuratwika marokira makarigone na kotondu mawira maria marutaga mawira maya matirarutika ni undu wa garama nene muno ya guthie wira ona garama nene muno ya kuhura biashara no Akenya magithie na mbere na kigagayo giki na kimako giki hindi yo niguo president wa arakobra private jet ya guthie kuria Baku bũrũri-inĩ wa Azerbaijan na agacoka agakobora ndege ya goro munene muno. Akenya hindi yo guko bũrũri-inĩ marathie maguru magithie ibarua ni undu wa githina kiria gikoretwo gikuo kia bei ya vetro egekire githina kiracũngĩrĩirie mugomo wa thikũ igĩrĩ no Akenya magithie maguru president rĩera-inĩ na guko rĩera-inĩ ararigicĩirio ni miago yothe iria yukaga na ukombori wa ndege imwe ya iria ikoragwo na goro muno thĩinĩ wa thĩ na ndege ĩno kũratwĩka neo akomborire nigetha imutware no ndege no to imutware amikomborete imutware na imweterere nigetha kuria kungi gugikorwo akienda guthie o ndege no imutware mbere ino ni ndege irakomboretwo imutware kuria Baku Azerbaijan icoke imwe imutware kuria Astana bũrũri-inĩ wa Kazakhstan. President oimire Kenya muthenya wa Jumamothi kiumia githirwo hindira githina giki giothe kia maguta kiari iguru andu aingi ni maroiga president afati gukorwo akiuma guko bũrũri-inĩ nigetha atongorie maundu maya mothe megiĩ thĩna ũyũ wa maguta no president ni akirikirie kuma o hindi ria Kenya makayaga makiugaga maundu matirathie wega uyu ni uhoro uria wi mugaru muno. Akenya athĩni aria president William Ruto etaga hasra zidi ya campaign magithie na mbere na gukaya athĩni aya magicoka gũitĩka gũthaithana na kuga ni mabatie gukorwo makĩiguĩrwo tha nĩ tondũ nĩ gũthũkire mũno makiuga mũrigo ũrĩa wĩ ciande-inĩ ciao nĩ ũremire gũkuĩka mũndũ ũrĩa wamerĩte thurainĩ ngacoka kũmwĩkĩra mbeca mũhuko nĩ gũcina aracinaga makĩria ma ciringi mirioni 3 oro ithaa cia Kenya acio athĩni agĩkombora ndege ĩno ya goro ũtarĩ woneka. Ĩno nĩ ndege ĩkoragwo na mĩago yothe ĩrĩa ũngĩciria nĩ ndege ĩkomboragwo nĩ ene makambuni maria manene muno thĩinĩ wa thĩ ona tima president maingĩ makoragwo magithie na ndege teno ni undu wa gwĩtigĩra thogora wayo. Ĩno nĩ ndege ĩhũthagĩra mbeca nyingĩ ona gũkĩra ũrĩa gũkoretwo kana ĩkũhũthĩra mbeca nyingĩ nginya ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo tondũ ndege ĩno yoimĩte London yũkĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginya gũkũ Nairobi na yũkĩte ĩmwe kwa ĩmwe kũgĩra president William Ruto nigetha ĩcoke ĩmwe ĩmũtware Buruguto o nginyagia kũrĩa thiaga kũrĩa bũrũri-inĩ wa Azerbaijan. Thabarĩ ĩyo ya gũka Buruguto ndĩũkĩte oro ũguo. Ĩno nĩ ndege ĩkiuma harĩa ĩroima ithaa rĩothe ndege ĩno no nginya ĩkorwo ĩkĩrĩhĩrwo. Ndege ĩno yakinyire mweri 14 mweri-inĩ ũyũ na ĩgĩkinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kĩndũ ta thinacira na ndege kainĩ cia hwaĩ-inĩ. Ndege ĩno nĩ yacokire gweterera president kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa JKIA nigetha ĩcoke ĩmwe ĩmũtware kũrĩa Baku. Kũmbũka yacokire kũmbũka mweri 16 mweri-inĩ wa gatano koguo yaikarire kĩharo-inĩ kĩa ndege ĩmwe etereire kahinda ga thikũ igĩrĩ na ĩgĩcoka kũmbũka mathaa 7 na ndagĩka 47 ĩgĩkinya kĩharo gĩtagwo Heydar Aliyev International Airport ya Baku Azerbaijan kĩndũ ta thinacira na ndagĩka 6 cia hwaĩ-inĩ. Yathie Baku yaiga president William Ruto nĩ yacokire gũikara hau ĩmwetereire. Ndege ĩno noyo ĩramwetereire ĩracoka kuomoya mũthenya wa ira ĩramũruta gũkũ Baku nginya ĩramũtwara kũrĩa Astana bũrũri-inĩ wa Kazakhstan. Wetereri ũyũ wothe ngathĩti-inĩ gatarĩria ti wa tũhũ. Ũyũ nĩ wetereri ũrĩhagwo na ũririkane ngwĩrire ĩno ndege ĩrĩhagĩrwo ciringi makĩria ma mirioni 3 oro ithaa. Ngathĩti ĩno ĩreta ndege ĩno an elite evolution na ĩkamĩta Behemoth ni kuga kinyamu kinene kinyamu kia magegania. Elite evolution ni kuga ĩno nĩ ndege ĩgĩtwo magegania ma engineering ona arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa ndege nĩ maramĩta atĩ nĩ ndege ya kũmakania nĩ kĩndũ kĩnene gĩa kũgegania kia engineering na arĩa maramĩta ũguo ti andũ a kawaida. Aya ni ataramu wa maundu megiĩ ndege thĩinĩ wa thĩ arĩa metagwo jet photos. Yani ona ataramu rĩu nĩ makinyĩte handũ na aya ni andũ arĩa mohĩgĩrĩire maundu maya ma ndege makoiga ona nĩ moĩ atĩ ĩno ti ndege ya kawaida. Ndege ĩno ĩna executive bedrooms, ĩna private master suites, ĩna full size showers. Gũkũ nĩ kũndũ gwa gwĩthambĩra nginya no wĩingĩrie iraĩ iria ciitagwo cia ndubu. Koguo ĩna iraĩ nginya cia ndubu. Koguo haha nĩ handũ ũkũingĩra iraĩ cia ndubu-inĩ ũrĩ rĩera-inĩ na ĩna luxury dining spaces kũndũ kwĩna ũgemu na ũkengu wothe ũrĩa ũngĩcirĩria. Gũkũ nĩ kũrĩa mũtongoria egũkĩhurũka nĩgetha akĩrĩre irio o rĩera-inĩ na nĩgetha ũmenye ndege ĩno nĩ nene rĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ korwo ĩno nĩ ndege ya gũkua mũingĩ, ĩno nĩ ndege ĩngĩkua andũ 60 ũtatarĩte andũ arĩa makĩrutaga wĩra ndege-inĩ ũtatarĩte crew. Koguo no ĩkue andũ ta 60. No nĩgetha itonga iria ihotaga gũkombora ndege ĩno cikorwo ciĩna mwago, ndege ĩno ĩthondeketwo handũ ha gũkua andũ 60 mothe ndatarĩria nĩmo maroya space no ĩgacoka ĩgathondekanio nĩgetha ĩkue o andũ 8 peke yake. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere rĩa president William Ruto gwĩka maũndũ marĩa maronania ũyũ nĩ mũndũ biũ ũranĩtwo na ruo rwa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya.
we na mathina ati nginya mbeca cia githomo tha icio gutire bururi arwaru makoretwo makiaga irio me wodi-ini cia thibitari na hindi no maraga irio me wodi-ini ya thibitari iria iragwo neo nene biu ne ya gutiika muno bururi-ini wa Kenya. Bururi we na arutwo makoretwo magitiga thukuru ni undu wa wagi wa mbeca na mwere makoretwo makioneka magithomera irathi cia ndaka miaka makiria ma 60 kuma hindi atwagire wiathi. No riu ni ithuĩ turakombora ndege iria nginya ma president a mabũrũri maria matongu muno makoragwo magitigira kuhutia iyo niyo ndege iria turakombora. Ndege iracina makiria ma ciringi milioni 3 na tiria mbere. President wa Kenya niguo athiaga hindi ciothe arathie thabarĩ. President wa Kenya ndathiaga thabarĩ itari cia kuhuthira mbeca nyingi. No thina ni ati ona ti thabarĩ imwe tukiuge ati giki ni kiundu gigwikika rita rimwe thabarĩ icoke itigithie. Ici ni thabarĩ ikoragwo cirĩ nyingi muno na haha twina atongoria maroneka kama mataikaraga na andu tondu haha korwo atongoria maikaraga na andu matingĩũka gwika maundu ta maya ni maundu maroneka tari andu mehũnĩrĩirie magoka gutahikira andu aria ni ahotu maundu maguka gukombora ndege ta ici hindi ria Kenya marakaya ni undu wa maundu ma kawaida ona Kenya makiugaga matirona irio cia kuigana. President atanathie Baku ni arari haha bururi-ini wa Tanzania. Agithie Tanzania President William Ruto athiete na ndege ya Kenya Air Force -8 iria kuratuika ni ndege ikoragwo ya mwanya igitwo ni undu wa kuhuthirwo ni VIPs. Kaundu kau gagikorwo gekega ati President agithie Tanzania athiete na ndege ya Kenya Air Force. No President agicoka kuma Tanzania ndacokire na ndege ino ya jeshi, acokire na private jet o ingi muthemba wa T7 jet Embraer Legacy 650. Ino ndege ya Embraer oimite nayo Tanzania nayo kuratuika no ndege ya kifahari. Onayo ni ndege ina cabin design njeru na ina dining ithatu. Ino kuratuika kwina kundu kwega kwa uhuruko na nginya guku kwa uhuruko ngathĩti ni roiga gukoretwo gwikiritwo miago yothe iria ungiciriria na ataramu maroiga ati ino ni ndege ya iguru ona technology yayo ni thondeketwo ya kunina inegene riothe. Uguo ona ndege no githie nayo riera-ini ndukoragwo kiigwa keraruma, ukoragwo kiigwa gukirite ta wi nyumba gwaku. Ina rwimbo na igacoka igekirwo miago yothe. Ino ni miago ikiritwo ni kambuni itamburitwo muno thiini wa thi. Kambuni itagwo Honeywell Ovation Select na ikoragwo na wifi ya kuhuthira hindi iria mari okuria riera-ini. Gwa guikara hindi iria president akenda kuhuruka ni kundu kwarie wega na ni hari na kuratuika hari mithemba teno ya ndege. Gutiri ndege ikoragwo na warie na miago ta ndege no president aroimita nayo kuria bururi-ini wa Tanzania. Ataramu metagwo Flycraft maroiga ati ino ni ndege ya makiria ma ciringi bilioni 2.3 na kumikombora ikomboragwo makiria ma ciringi milioni 1.1 oro ithaa. Andu ni mararigwo ni gitumi kia President William Ruto kwaga gucoka na ndege ino athiete nayo ya jeshi kuma Tanzania. Tondu athiete na ndege ya jeshi Tanzania, andu mararigwo aregire gucoka na ndege ino ya jeshi niki. Hindi ya Tanzania ti handu haraya ni handu hakuhi. Andu ni maroiga haha ni handu angehuthirite ndege ino ya jeshi gukira gucina mbeca ici ciothe na guka na private jet. November mwaka muthiru President William Ruto ni yumite Kenya guthie kuria Angola. Ona guku president agithie athiete oro ugu athiete na private jet guku Angola athiete na muthemba witagwo Embraer EMB Legacy 650. Arumiriri a ndege ni maroiga ati ndege ino yombukite kuma kiaro-ini kia JKIA thaa 7:15 cia muthenya igicoka igikinya kuria Luanda kiharo gitagwo Quattro di Faveiro kindu ta thaa 11. Ino nayo ni ndege korwo ni kugurwo ni makiria ma ciringi bilioni 2.3 gukombora ikomboragwo makiria ma ciringi milioni 1.1 oro ithaa. Hindi iria president erika kuria America niguo ningi ahuthirite ndege oro ingi ya kumakania ni undu wa goro ria ahuthirite na hindi iyo akiuga ati ino ni ndege arihirwo ni aratake. Uhoro-ini uyu wigie mahuthiro maya ma kimbeca. Oyo ni horo na ritu ni Rigathi wa Gachagua mena Ndindi Nyoro na magacoka gukirira President William Ruto mono na makoiga ni mundu utarimenya angikorwo no ahuthire mbeca na njira teno hindi iria andu a Kenya ni guthira marathira ni thina. Gachagua ona Kenya aroigite ati ndege ino ya president ino rathiete nayo ati ino ni ndege ya mwanya ti ndege nyingi ta cio thiini wa thi na aroiga irakomboragwo ciringi milioni 5 oro ithaa. Gachagua ni aroigite ino ni ndege ina irae cia mwirikio nigetha mwago ukinyanire na ati ina menyerere ya mai mahiu mai maria metagwo ma gucocora mwiri. Koguo ino ni ndege ina mwirikio na mai maroima memenyerere nigetha mutongoria agicocorwo mwiri. Gachagua no aroigite ati ndege ino ni yukaga nginya na rumu cia masaji na ati ni ikoragwo na airitu na gucocora na kuhambata makano ma mutongoria ati aya ni airitu makoragwo moimite kuria ucericeri. Gachagua akoria
urahuthira mbeca ta ici na miago eno yothe ni kihindi iria a Kenya ni kurira marari na ni undu wa mathina maria mamagomeire Ndindi Nyoro nake arauga president gwika maundu maya hindi iria muingi uria wamuthurire no kurira urarira ni undu wa mathina Ndindi Nyoro aroigire giki ni kiundu gia poor timing ma president mamwe thiini wa thi nigetha matigaitange mbeca cia muingi ni makoragwo makihuthia maundu ma migendere oro riu mweri wa kana president wa Mexico ni arathiete thabari kuria Barcelona bũrũri-inĩ wa Spain no arathiete nake arathiete na ndege ya Aero Mexico ino ni ndege ya kawaida ya bũrũri wa Mexico na ona ndathire business class ahuthirire economy class ya andu a kawaida nigetha ahuthie maundu ma uhuthiri wa mbeca November mwaka muthiru Prime Minister wa bũrũri mũtongu mũno bũrũri wa Finland agithia Agora athire na ndege ya muingi ndege ya Lufthansa na kuratwika ona thabari-inĩ no Prime Minister wa bũrũri ũrĩa mũtongu thĩinĩ wa thĩ wĩtagwo Luxembourg ona akĩagateirwo tigiti wa ndege commercial no harĩa ndege ĩno yacokire kũgĩa ihĩngĩca kana akĩgĩa ihĩngĩca koguo nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ thabarĩ ĩyo no gaka nĩ kaũndũ karatuonia ma president na atongoria a mabũrũri marĩa matongu mũno matikoragwo magĩcina mbeca tũrĩa tũracina bũrũri-inĩ wa Kenya gũkũ Kenya tũracina mbeca atĩ ona bengi ĩngĩ mundio mwaki ndĩngĩcina mbeca na ihenya toria turacicina tũrĩ o haha borithi ni maroragire andu matanyihire 12 hindi ino tukoretwo na njagagio cia thikũ 2 cia mugomo uyu wa vetero na beno ona no gukorwo ende makiria ma uria korerwo tondu kuratwika ona andu makiria ma 20 mehatĩka-inĩ mena nguraro cia rithathi kuria mwena wa Kiambu kuroragirwo andu atatu Naivasha nakuo ni kuracokire kurathwo na kuroragwo andu atatu Nairobi guku kuroragirwo andu eri Naikuru kuroragirwo anake eri na mwena wa Western nakuo ni kuragitwo andu angĩ eri ni kuri kuratwika no kuratwika kuri andu angĩ nao me handu horu muno mena marithathi kana nguraro cia rithathi kuria mwena wa Ndagurĩti muthenya wa ira kuratindire kiaha andu ni marage cakayaga gikuo kia mutwarithia wa nduthi witagwo George Kariuki ararathirwo hakuhi na gwake muciĩ kindu ta thaa 8 cia mĩaraho Kariuki kuratwika arareire wira na nduthi yake aracokete muciĩ mathaa ma kiroko araikaranga muciĩ koguo na ndaroimite na nduthi acoka muciĩ aikaranga niguo aracokire kuma nja wa nyumba yake na auma nja wa nyumba yake no aracokire kurathwo arakuire mutumia wake ena ihu koguo mutumia wake ni muritu na mutumia wake mwethi witagwo Grace Nyariara aroiga riu ndoene na kwarageragia kwaria maithori magaitika aroiga Kariuki ona oima nja ndanani na ndagĩka 5 atanarathwo mũrũ wa nyina na Kariuki witagwo Peter Kariuki aroiga Kariuki na ndanaremerwo rũgano-inĩ we nĩ kuma aroimĩte muciĩ gũcũthĩrĩria oima ona ataninĩte ndagĩka cigana ona ararathwo na aracoka kũragwo kũrĩa mwena wa Marũrũi mũirĩtu wa mĩaka 20 wĩtagwo Prudence Mari nake nĩ ararathirwo na aracoka kũragwo mũirĩtu oro ũngĩ mwĩthĩ wĩtagwo Valeria Mondi onake nĩ ararathirwo na arahũrirwo rithathi yanda na ararathirwo hĩndĩ ĩno ũyũ ũretwo Imari ararathagwo no ũyũ nake Amondi we ndanakua thibitarĩ-inĩ ona gũtuĩka riboti nĩ ĩroiga Amondi arathiaga wĩra na thaa ici ũguo hatĩka-inĩ nene mwena wa Naikuru riboti kuratwika na ici riboti cia borithi ati andu 5 ni marathĩtwo na makoragwo na umwe kuratwika ni kuragwo araragĩtwo ni ngari ya borithi ĩramũrangĩire kuria mwena wa Kenyatta Avenue no kuri andu angĩ eri maracokire kurathirwo kuria mwena wa Moro na aya kuratwika me thibitarĩ wa Nakuru Level 5 Hospital na gũkũ kwĩna andu angĩ 5 arĩa mena nguraro cia rithathi umwe ona kuratwika ni mwĩhire AICU gũkũ mwena wa Naikuru borithi kuratwika marahũthagĩra rithathi cia biũ kũingatithia andu na mũno kuratwika arĩa marathũkagia rithathi cia biũ nĩ borithi maronekaga matarĩ na nguo cia borithi nĩ borithi mararĩ na nguo cia kĩrĩia Naivasha andu erĩ nĩ marahũrirwo rithathi na maroragwo hau na gũkũ anga nĩ kũrarĩ kũndũ kũru tondu andu 20 mwena wa Naivasha aya ni andu mena nguraro njoru cia rithathi rori kenda nacio nĩ iracinirwo gũkũ mwena wa Naivasha nacio supermarket ingĩ ithatũ iracoka kũiywo ona ingĩ gũcinwo kũingĩ biacara nĩ ironekanire ikĩhithũkĩrwo na gũcoka gũthũkangio na kũndũ kũrĩa kũronekanire maũndũ ta maya nĩ kũrĩa Murang'a o ũndũ ũmwe mwena wa Kakamega andũ aingĩ nao nĩ maroiga ũrĩa mararĩ na ruo na matinahota gũgĩkorwo magĩthiĩ thibitarĩ aya nĩ andũ arwaru maroiga mena ruo rwa matinahota gũthiĩ thibitarĩ na ngathĩti ũrĩa ĩraheana ng'ano cia andũ aya othe mararĩ mathiĩ thibitarĩ maraikarĩte na ruo rwao tondũ matingĩrahotire gũthiĩ thibitarĩ tũrĩ o hau reke ngũhe ũhoro wa ũkunyanĩri mũnene ũrĩa ũrarĩ ho maũndũ maya ma mũgomo magĩũka gũtuĩka nĩ mathira kũrathire atĩa nĩgetha mũgomo ũyũ ũtuĩke nĩ wathira ngĩũka ngwambĩrĩria hau maya nĩ maũndũ tũrĩa maratarĩirio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ gũithe wa Mbogonga
Na riu mwiroreri wa giceceni kia Kurana ngutambure na njira ya mwanya muno na ngagucokeria ngatho cia mwanya nondu wa gutucagura na gutambura tukorwo twikumenyithia maria mari thiini wa magatheti muthenya wa umuthi. Nyambe ngugeithie na ni mwihoko wakwa ati wi thayo o haria hothe ungikorwo uri. Guku ni gwa Kurana tukorwo twikurehera maria me thiini wa magatheti kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday. Kuhoya ukorwo gisubscribe riu ndagika-ini ta ino uguo ukorwo ura subscribe ni gwa bata muno tondu hindi yothe video ta ino iri ikoragwo ikiumira ni uri ikoragwo we wa mbere kumenyithio. Na riu gutiri undu tanganja Arsenal thutha wa miaka 22 nirikitie kuoya gikombe kia EPL. Ndukahunduke mitambo-ini tondu ni ngucoka haha video ino igithira nigetha ngutaririe maingi ta macio. Reke twambe tucoke kuria magatheti-ini tugithomerwo ni muthuri Tiga Tonyombo Gwemena wa kuria Kameme Kayuka Muingi. Karibu sana Kayuka Muingi tugithathaura magatheti. Ngacokereria ngithina mbere na kumurika maria me ngatheti-ini rucini ruru thaa imwe gatigaria ndagika ithathatũ. Na ndirenda gukuririkania we murimi gura irio cia mahika kurumurika maria me ngatheti-ini, na ndoiga ndirenda gukwihe uhoro wa miario no ya unini wa mugomo kurathiite atia. Uhoro riu ni ubukite ati miario no ya kunina mugomo uyu wa matatu ni miario ira yoirwo ni mwendo, ira yoirwo ni ukunyaniri munene na maundu ma weji na ukuri. Afitha umwe wa aria marari miario ino no ndenda kugwetwo. Ino ni miario ira yacokire kuhoera muthenya wa Jumatatu. Uyu ni afitha kana afitha ya mwene maroiga uri afitha thirikari magayukanirie gakundi gaka ka ene matatu na magicoka kwagithia murugamo wao hinya. Koguo aya mathire makiambiriria kuonekania mararia muno makigayukanio ni thirikari, noguo niguo mayu ma murugamo wao macokire gutwika ni macaca kana ni mathira. Ona ni gwakinyira handu kuratwika andu aya ene matatu aria mathite meyumitie makiagithio kiene ona mendekithia mamwe maria macokoragwo mageikia ni macokire kuregwo oro rimwe ni andu aria marugamirire thirikari. Andu aya matatu ni mendekithitie ati thairira cia indo cia miako cioyo irorio handu hari thairira cia maguta. No afitha ge thirikari kuratwika maregire undu ucio oro rimwe. Ona gaka ti kaundu kari na miario mokire maregete oro rimwe makiuga undu ucio ndungihotekeka. Gaka ni kaundu karonania aya ene matatu mathire miario ino no mahana tari andu amucu. Miario ya muthenya wa Jumatatu ni yacokire kuharagana gugicoka gutwika ati ino ni miario irathire na mbere muthenya wa ira. Muthenya wa ira niguo maracokire guka gutwira ati ni matigithia mugomo. No riu gatheti oni raiga kwina ngucanio nene muno tondu ene matatu amwe ona ni maroria gitumi kia mugomo wa gucoka gutwika ni watiganirio o riria gutari kindu kiene thirikari irekire maundu-ini maya mothe ni kuroneka muhotani arari omwe na muhotani arari thirikari. No ni kuratwika ati gaka kaundu ka kugayukania ene matatu gaka ni kaundu karia karathire na mbere ona gwacoka gukoimbaka ti othe aria mari mucemanio wa muthenya wa ijo maretitwo muthenya wa ira. Thirikari ni iracaguranitie negeta andu amwe na aria maretitwo hihi ni aria monekanire maria huthu aria monekanire no mahoteri gukiguithikana tao maretitwo mucemanio wa muthenya wa ira. Anene amwe a matatu maronire arunao makianirira kuga mugomo ni wathira. Ndeto ino iroiga ati kuretanitwo ka mucemanio kanini kandu anini tu a ukui wa muingi aria maronekaga ni mekuina rwimbo rwa githirikari na ati mucemanio ucio uraninire ithaa rimwe tu magicoka guka kwanirira kuga mugomo ni wathira. Uririkane one mucemanio urari wa ihenya na mucemanio wa muthenya wa iyo wari mucemanio murito ona mucemanio wa gitenjira ni kuri na kiriga uria mucemanio wa muthenya wa ira uracokire gutwika ni mucemanio wa ihenya na maundu maracoka gutwika ni mathira na maracoka guka kwanirira maroiga mugomo ni wathira. Munyitite miumwe ni aroiga ati we ni aretitwo no agekinya mucemanio mathaa maria aretwo athie mucemanio agekinya arakorire kuri andu megwititwo mbere na ni mathire na macemania na mugomo ni uthirire uhoro ni uthirire. Hau niho aracokire kumenya ati andu amwe aria mari mucemanio wa muthenya wa Jumatatu ona matinetwo mucemanio-ini wa muthenya wa ira. Mucemanio uyu wa muthenya wa iyo kuratwika waririirio muno ni nenda-ini ni gutwika ni tawatongoragio ni Dennis Tube. Dennis Tube gutire handu kanagira na maguta uyu ni advisor wa maundu maria metagwo ma creative economy. Mundu mwene aroiga ati ni maraheagwo mikana makerwo ati ciringi 10 iranyihitio hari maguta ma dithuru. Ona korone President William Ruto watongoragia mucemanio uyu mareragwo ati metikire tondu President ndagiretekirire kunyihanyihia mbeca ta icio. No undu umwe wa bata haha ni ati gutire handu IPRA ironeka maundu-ini maya mothe ma miario. Undu uyu ni utumite andu mambiririe kuona ati riu mathogora ti IPRA ikoragwo igitwithania. Maya ni mathogora makoretwo magituo ni ateti IPRA itigeirwo o wira wa waniriri. Koguo IPRA tiyo yukaga gwika mathabu ria twiragwo ati ni reka mathabu ni ta IPRA yukaga o kwanirira mathogora hindi ria ateti marikia gutua thogora wa maguta. IPRA no gwirekite irokire kwanirira ati bei ya maguta matawa ni yongererwo na ciringi 38 maracoka kwanirira ati dithuru nayo ni yagwa na ciringi 10. Ndeto icio ciothe igataririo ni ngatheti ya The Standard, ngethie ngatheti-ini ya Daily Nation ririkane vegi ya NCBA
nä bengi ä rakorwo boya na njä ra ya mwanya ä na ithugunda rä retwo twende mbere rä nä rä a gå kå ngwä ra tondå we wä må ndå wä kä o na nä wä kä raga kä o gä aku wä ra-inä ngithie ngatheti-inĩ ya Daily Nation no ririkane gukorwo ukiingira thoko-inĩ ĩno itũ ya mwanya thoko ĩno wĩna wĩyathi wa kũgũra kĩrĩa gĩothe ũrenda kũgũra na ndũkũgũra na bei ya kwĩrwo haha nĩ ũkoragwo na wĩyathi wa kuga kĩrĩa gĩ thoko-inĩ ũgũkĩgũra na mbeca cigana bei nĩwe wĩtuagĩra Mugomo wa ngari nĩ ũrĩkĩtie gũthina na ruo rwa Kenya rũrĩ oho ngathĩti ĩno ĩgatarĩria haha magoti manene ma betũrũ nĩ megũgĩkorwo makĩmũrĩkwo mũno o hamwe na baida nene iria ikoragwo igĩthondekwo nĩ kambuni cia wendia wa maguta thirikari ĩratuĩka nĩ ĩkũmũrĩka thogora wa maguta kairĩ nĩ ga thikũ mũgwanja ciũkĩte ũguo nĩ gũtũrerirwo nĩ ene maguta magĩũka kũrũgamia mũgomo wa thikũ igĩrĩ maroigire marũgamia mũgomo ũyũ kahinda ga thikũ mũgwanja atĩ nĩgetha thirikari ĩkorwo ĩkĩheo ihinda rĩa mĩario Kenya ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo mena magoti manene mũno ma maguta thĩinĩ wa thĩ tũtiraria ũhoro wa Africa thĩinĩ wa thĩ kũndũ kũmwe kũrĩ na magoti marĩa manene mũno ma maguta nĩ bũrũri wa Kenya ndũkahenio nĩ mũndũ kĩũndũ kĩmwe gĩtũmĩte thogora wa maguta ũkorwo wĩ igũrũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũringithanĩtie na mabũrũri marĩa mangĩ ta bũrũri wa Uganda gĩkĩ ti kĩndũ kĩngĩ nĩ magoti marĩa magathĩkĩirwo betũrũ harĩ rita ya betũrũ hena igoti rĩtagwo rĩa RML rĩrĩ nĩ igoti rĩa ciringi 25 igoti rĩrĩ nĩ President William Ruto wokire kuongerera na rĩ nĩ igoti rĩokire rĩkĩongererwo na gĩkĩro gĩa 75%. Oho haha hena VAT thaa icio rũgamĩire gĩkĩro kĩa 8% no ĩratũire ĩrĩ gĩkĩro gĩa 16% tondũ William Ruto no okĩte akahũra igoti rĩrĩ double. Hena igoti rĩtagwo rĩa excise duty, hena igoti rĩtagwo rĩa PDL, hena igoti rĩtagwo rĩa IDF, hena igoti rĩa reri, hena igoti rĩtagwo rĩa merchant shipping levy, hena igoti rĩa anti-adulteration. Atĩ ũrarĩhio igoti nĩgetha betũrũ ndĩgekĩrwo maguta ma tawa kana ndĩgathũkangio na hena magoti mangĩ maingĩ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Magoti maya mothe mekĩrĩtwo betũrũ-inĩ nĩkĩo thogora ũrũgĩte no haha ndeto ĩkoiga igoti rĩrĩ ndagwĩta rĩtagwo rĩa RML rĩrĩ nĩ rĩoetwo ngombo narĩo rĩtagwo secularization. Igoti rĩrĩ tayari nĩ rĩoeirwo ngombo koguo nĩ kuga rĩrĩ igoti rĩtingĩnyihio ti igoti ritũ nĩ igoti tũthiĩte tũkanena tũgakomba mbeca kana tũgakomba ngombo narĩo igoti rĩrĩ ona rĩtingĩnyihĩka ũguo ona kwĩna thĩna bũrũri-inĩ wa Iran wĩgiĩ maguta Kenya thĩna ũyũ ũgacoka kwĩhĩrĩrio nĩ magoti ũkĩgũra betũrũ gĩkĩro gĩa 34.5% nĩ magoti na ũkĩgũra ndithũrũ gĩkĩro gĩa 28% ya mbeca iria ciothe ũrarĩha maũndũ maya mothe nĩ maũndũ megiĩ magoti tũrĩ o hau hĩndĩ ĩno gũkoretwo na gĩthĩna kĩa maguta kũratuĩka mabũrũri marĩa mangĩ mareka atĩa mabũrũri marĩa mangĩ nĩ magoti maranyihĩria andũ nĩgetha andũ mahũthĩrwo nĩ maũndũ bũrũri ta wa Zambia bũrũri wa Namibia maya nĩ mabũrũri moete ikinya rĩa kũnyihĩria andũ magoti nĩgetha mũrigo hũthahũthe oho kũndũ ta Spain, Hungary, Slovenia nginya kũrĩa Austria na mabũrũri mangĩ mabũrũri maya mothe moete itacũkia rĩa kũnyihĩria andũ magoti nĩgetha mũrigo hũthahũthe tũtiũĩ kana Kenya no ĩtĩkĩre kuoya ikinya rĩrĩ rĩa kũnyihia magoti ma betũrũ no ngathĩti nĩ ĩratarĩria ĩkoiga gĩthĩna gĩkĩ gĩothe kĩa bei ĩno igũrũ ya betũrũ gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩrehetwo nĩ magoti gũkorwo maingĩhĩte harĩ rita ĩmwe ya betũrũ tũrĩ o haha maũndũ-inĩ maya gĩthĩna kĩa maguta gĩkĩ nĩ kĩhithũranĩtie experts a kĩama kĩa ODM na aya magacoka kuoneka nĩ experts fake ririkana andũ a kĩama kĩa ODM John Mbadi, Opiyo Wandayi, Wycliffe Oparanya, Hassan Joho na Beatrice Askul magĩũka kũingĩra thirikari nĩ meragwo atĩ nĩ experts na maneanwo nĩ kĩama kĩa ODM magateithia thirikari no thĩna ũyũ wa maguta nĩ ũmahithũranĩtie na makoneka nĩ experts a maigĩrĩra aya nĩ andũ maronekaga matiremenya mũno haha arĩa mahithũranĩtio nĩ Mbadi mena Wandayi tondũ matirarĩ nginya gatata ka idea na andũ maronekaga ta me werũ-inĩ mahana agendi werũ-inĩ ona matinagĩteithĩka tondũ nake minister wao kũu wĩtagwo Davis Chirchir ũririkane maũndũ maya me rungu rwa Davis Chirchir onake ndaronekaga akĩhara koguo maũndũ maya mothe maroka kũmamũrĩkithia gĩtũkinyia hau macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ no ririkane bengi ya NC koguo tũhota gũkorwo tũraingĩra thĩna-inĩ ũyũ wĩgiĩ maguta nĩ ũndũ nĩ twetĩkĩririe ODM ĩkorwo ĩkĩingĩra kũrĩa mwena wa government thutha wa kĩrĩa metaga a broad based government. Reke tũcemanie harĩa mwena wa comment section tũkorwo tũkĩaranĩria maingĩ megiĩ macio twakorwo tũkĩigua tũgũthikagĩrĩria marĩa mauma magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ nĩ gwa kũrana ta ũrĩa tũkoragwo tũgĩthomerwo nĩ mũthuri ti Gatonyo Mbũgũmen arĩ kũrĩa mwena wa studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ na rĩu tũgĩkũrĩa Ngeretha mũthenya wa ira bona maũthĩ
nä rakorirwo gĩthaka na Manchester City kũrĩa Bournemouth nĩyo ĩrarĩ mũciĩ na marakorwo makiuma ndiro ya bao 1-1, nayo Chelsea marakorwo makĩgũtha Tottenham Hotspur bao 2-1, na rĩu timu ĩrĩa ĩtongoretie thĩinĩ wa table ya EPL nĩ Arsenal na point 82, ĩgacokwo nĩ Manchester City ina point 78, hena difference ya kĩndũ point 4 ũguo, na rĩu ciothe citigĩtie mũbira o ũmwe tu, kũrĩa na Manchester City ĩngĩcinda mũbira ũcio ĩngĩkorwo ina point 81 na ndĩngĩkorwo yoete ligi, koguo rĩu whether Arsenal nĩ ĩgahotwo mũbira ũcio wa mũico kana nĩ ĩgacinda already nĩ ĩrĩkĩtie kuoya gĩkombe kĩu kĩa EPL, na ũguo nĩguo maũndũ mahana mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtikire tũgacemania mũthenya wa rũciũ o mathaa o ta maya o haha gũkũ nĩ gwakũrana. Asante sana we ũrĩkĩtie gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, na we ũtarĩ ũra subscribe korwo ũkĩoya kamweke gaka gũkorwo ũgĩ-subscribe nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Reke tũgacemania mũthenya wa rũciũ o haha gũkũ nĩ gwakũrana. Kwaheri kwa sasa na asante sana.